ni athuri ni Ngai no heana Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa igegania gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo nĩkuo atumia ya ndigwa maragemagĩrio gũthondekwo njuĩrĩ na ndwara ũndũ ũmwe na gũthũrimwo mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩ igongona rĩaharĩirio nĩ Wairimũ wa Njenga, muoroto arĩ kũmahe kĩanda gĩa kũrĩĩra na makĩria mambũra-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Ũmũthĩ twerwo nĩ Dr. Becky tondũ nĩ ekũmaragĩria ĩtĩ ti atumia a ndigwa nĩ atumia a Ngai. Ũmũthĩ twoka kũmaririkana kũmona tũmaririkania atĩrĩrĩ ĩtĩ eta atumia a Ngai kĩrĩa gĩothe magereire gũtũrera ta ciana nĩ twamacokeria ngatho, nĩ twamera nĩ sorry nĩ maũndũ marĩa maingĩ managerera marĩa tũtoĩ, na tamwĩra atĩrĩrĩ meyũmĩrĩrie na tũmenye atĩrĩrĩ nĩ aciari aitũ na nĩ tũmendete mũno ta atumia a Ngai. Atumia a ndigwa aciari aitũ na arĩa angĩ mathiagĩra kahinda-inĩ karitũ mũno ga kũgeria kwĩyethera handũ mangĩrũgama in the society, kũhota kwĩnyitĩrĩra wega, kũmenya rights ciao, kũmenya kũhota kũdeal na mathĩna marĩa mangĩkorwo menamo. Ngai nĩ mathĩnĩkanagio mahinda maingĩ mũno, kũrumwo, kũnyararwo, ona gũtunywo indo ciao rĩngĩ iria mũndũ okorwo mathũkũmĩte na mũthuri wake. Koguo rĩ kuma ũmũthĩ rĩ tume hama-inĩ ya kwĩnyarara na kuma hama-inĩ ya kwĩnyarara na twĩte Ngai na nĩ egũtũtoranĩria maũndũ maitũ tondũ ũcio nĩwe mũthuri witũ rĩ tũmũnengere mathĩna maitũ mothe na nĩ arĩtũtoranagĩria. Thutha wa kũmoyo na kuonio wendo, atumia mararika kũria thirikari maririkanage na njĩra ya kũmathukĩra kĩgĩna gĩa gwĩkũria. Maugĩte kaingĩ nĩ matiganagĩrio na magakorwo makĩgerera mĩnyamaro mĩingĩ. Twerwo tũkane ũkũrũ mũndũ agĩkwo kaũndũ ũguo akĩhakwo kĩrĩa hakwo na nĩ twakena tondũ amwe rĩ hatũtirĩ twagĩkwo ũguo, hatũtirĩ twĩĩka na nĩ twekwo. Ũmũthĩ nĩ twahe Christmas na twakũngũĩra na atumia a Ngai 200 na ũmũthĩ mekũinũka marĩ akenu tondũ mena mĩtu ya chapo ya kũrĩa Christmas, mena mĩtu ya ngima, mena maguta, mena mĩcere, mena macani. Ũmũthĩ tũiga ĩtĩ Christmas ya andũ a Ngai nĩ ya kuma female founders. Atumia a ndigwa nĩ maheo nĩ mekwo counseling about wellness, mekwo triage ya vitals ta gũthimwo pressure na mũndũ gũtarwo nĩ atĩ angĩka. Kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ andũ matiheanaga nĩ gũkorwo mena nyingĩ cia kũheana, mũndũ aheanaga mathaa make kĩrĩa gĩake nakĩo nĩ tondũ wa wendo. Na atumia a ndigwa na ona aciari aitũ niĩ ona nĩ ndĩ mwana wa mũtumia wa ndigwa, baba witũ atũtigire tũrĩ anini hanini na nĩ njũĩ what this means to them. Koguo nĩ ingĩhoya andũ othe ũrĩa mũndũ akanyita itemi rĩake inini akahota gwĩka ũrĩa we angĩhota gwĩka na njĩra ciake nini, kana nĩ mathaa kũheana thiĩ teithie mũtumia wa ndigwa gwĩka kaũndũ, kana nĩ kĩndũ enakĩo agayane nake. Wairimũ wa Njenga na arata ake mahoete mũingĩ kũnyitĩrĩra atumia aya arĩ njĩra ya kũmonia wendo na kũmahe kĩanda gĩa kũrĩrĩra. Mũcimu ũyũ wa thigũkũ rĩ nĩ mũcimu wa kũrĩanĩra hamwe, nĩ ũkũhota kũmenya ĩtĩ ti andũ othe mekũhota gũ-afford indo iria, ti andũ othe mekũhota kũ-afford thigũkũ. Ingĩra andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo no ũhote kũhe mũndũ ũtangĩhota thigũkũ, please make sure you extend ona angĩkorwo nĩ kamũtu kana ũmwĩte kwanyu mũrĩanĩre ithe ti thigũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.